Bwana asifiwe. Amen. Turacokeria ngatho ni undu wa muthenya wa muthi ona ni undu wa gutukinyithia haha tukinyithitie ni turauga ngumonogoci mucokerere. Tukwambiriria service itu na rwimbo rwa Bwana ni mchungaji wangu. Tutongorio ni praise team. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Nilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu, hunihuisha nafsi yangu. Cikuma thiini wa ibuku ria Thaburi ibuku ria Thaburi 101 kamuhari ga 3 karauga menyai ati Mwathani ni Ngai niwe watumbire na turi ake, turi andu ake na ng'ondu iria areithagia. Amen. Nitukuria aria mena kuria thutha makuhiririe nigetha tukorwo twi hamwe. Acio maikarite thutha makuhiririe mbere tukorwo twi hamwe. Praise team nimugututwarithia na mbere hau hangi. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Erocio ngidireka mahiga maine ngoinira Mwathani. Tamurie kana we ni ekureka mahiga maine. Amen. Haya tuhurire Jesu ruhir. Direka mahiga maine nekukongosha ore ude na mehombo nekumenya wewe tianewe imotonera wako getariatia direka mahiga maine nekukongosha nekumenya wewe tianewe imotonera wako getariatia
baba nĩ twagũtũgĩria baba kiroko kia ũmũthĩ mũthamaki tukiuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki nĩ twakwĩnyihĩria tũgĩũka mbere-inĩ ciaku baba rũcinĩ rwa ũmũthĩ wewe Ngai mwathani wa ngai ciothe mũthamaki gũtirĩ Ngai ũhana tawe mũthamaki thank you baba nĩ tuga nĩ wega mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ ũrotũra wambararĩtio baba witũ owe wĩikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mwathani tũkauga gũthera nĩwe mũthamaki thank you baba nĩ tondũ nĩ warĩkia gũtuoera mehia maitũ mũthamaki twĩ mbere-inĩ ciaku baba nĩ twagũcokeria ngatho na tũiga nĩ wega Ngai witũ rĩu mwathani baba nĩ tuoka mbere yaku mwathani tũgĩkwĩra mwathani nĩ wega mwathani tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na bũrũri witũ Jehova mathĩna marĩa tũgeragĩra Ngai baba nĩ tũĩ baba we ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Ngai witũ na nĩ tũĩ baba we nĩwe ũkoragwo na anja ya maũndũ mothe mũthamaki ũrogĩtuĩka wa gũthiĩ na mbere na gũtũrorera bũrũri witũ mũthamaki atongoria aitũ mwathani Ngai ũrogĩtuĩka wa kũmaiguĩra tha mahe ũũgĩ baba no mahe ũmenyo mũthamaki nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũthamaki thank you baba nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai witũ rĩu mwathani nĩ tũraririkana kanitha witũ baba wa Presbyterian Church of Africa Jehova P.C.E.A ciothe mwathani Ngai mwathani nĩ wega baba nĩ tondũ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũtheremia Ngai witũ tũhote baba kũhutia kiugo gĩaku mũthamaki nĩ thengio mwathani ona nĩ ũndũ wa kanitha wa Thika Town Church Jehovah Lord thank you Father for you've given us this chance Jehovah to grow your word Jehovah Lord nĩ twakwambararia na twaiga nĩ wagĩrĩire baba ona mũtungatĩri witũ mwathani nĩ twamũiga mbere-inĩ ciaku baba mũmenyerere mũthamaki oro kũrĩa arathiĩ baba harĩa arĩkinyithagia makinya make mũthamaki ũgatuĩkaga wa kũmũhe favor yaku mwathani ĩrĩa ĩtangĩmenyeka ũrĩa ĩtariĩ mũthamaki hamwe na bamĩrĩ yake Jehova nĩ tondũ nĩ ahunjagia kiugo gĩaku baba thĩinĩ wa kanitha ũyũ baba na parish ĩno itũ Jehova nĩ twagĩkwambararia baba nĩ ũndũ wa nginya leaders baba arĩa macagũrĩtwo kanitha ĩno mwathani our elders Jehovah Lord our leaders Jehovah Lord arĩa macagũrĩtwo mũthamaki ũrogĩtuĩka wa kũmahe ũhoti Jehova ũmahe grace yaku baba nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na gũtungata kiugo gĩaku mũthamaki baba nĩ tũtingĩriganĩrwo baba ona nĩ ũndũ wa ithuĩ members Jehovah Lord ona ithuĩ baba kwĩna mũndũ baba ũrĩ ona mabataro make Jehova ũrogĩtuĩka wa gũtũigua baba ũrogĩtuĩka wa gũtũhingĩria mũthamaki nĩkĩo tũkire kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia baba nĩ tondũ nĩ tũĩ mwathani atĩ nĩ ũtũiguaga Ngai rĩrĩa tuoka mbere-inĩ ciaku baba twĩnyihĩtie mũthamaki nĩ tũĩ nĩ ũtũiguaga Jehova tũhingĩrie baba nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũthamaki nĩ twakwambararia baba nĩ ũndũ wa ona youth aitũ Jehova kũrĩa marĩ mũthamaki kwĩnao baba maretha mawĩra kwĩnao baba marathoma Jehova rĩrĩa magwĩta Jehova rĩ ũrogĩtuĩkaga Ngai witũ wa kũmetĩka nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũthamaki thank you baba nĩ ũndũ wa kanya gako tũhete mwathani tũke nyũmba-inĩ ĩno yaku baba tũgũthathaie Jehova nĩ thank you baba nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩmera kĩa mbura Ngai witũ rĩmwe baba nĩ tũiguaga tũhinyĩrĩrĩkĩte Ngai na tũkona ta wĩikarĩte mũno no ĩndĩ baba wĩkaga maũndũ kũringana na kwenda gwaku Jehova thank you mũthamaki nĩ ũndũ wa mbura ĩno mwathani Ngai ũrĩa twahoya Ngai witũ rĩ nĩ atĩ baba yũke na thayũ Ngai witũ mwathani ũhoro wa gũtwarwo nĩ maĩ na mifugo itũ Jehova rĩ mwathani twehererie Ngai witũ tũhe mbura ya thayũ mũthamaki tũhe mbura ya kĩmera mũthamaki nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe baba nĩ twakwambararia na twaiga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe baba rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ tũgĩkwambararia tukiuga mwathani o rĩngĩ gũthera nĩwe baba twahoya gũtwarana nawe mwathani twahoya
gutongorio niwe muthamaki ni tondu gutiri ungi uhana tawe baba uratuika wa guikara na ithuĩ Mwathani uragituika wa kuiguira muhunjia witũ Mwathani tha Ngai baba mũrathime Ngai nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũthamaki ona arĩa othe mokĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova ũragĩtuĩka wa kũigua request ciao Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ Thamaki waku nĩũke ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ tũhe ũmũthĩ irio icio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩrĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie tũhonokagia ũru-inĩ na ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Bwana asifiwe. Tuhurire praise and worship uruhe nĩ ũndũ wa ũguo matũtongoria. Ihinda rĩrĩ tũkũingĩra ihinda rĩa ũini na nĩ tũgũtongorio nĩ kwaya matũinĩre, then Mugumo-inĩ East nĩo megũcoka arabu praise and worship. Kwaya nĩ ihinda rĩanyu.
Amen. Mbarikiwe sana kwaya. Nĩ ihinda rĩa Mugumo-inĩ East District. Arĩa twĩ haha mbere na arĩa mekũu thutha matũjoin. Temesi tuweke hiyo wimbo. Guturagocaga mwathani wakwa, ciĩranĩro ciake nĩacihingagia, we nĩwe wa kũgocwo o igũrũ, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma, nĩgũtũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake, ndũire njetereire ciĩranĩro cia Ngai, ciĩranĩro ciake itikagore, ona mathĩna maingĩ mangĩngora, ĩna kiugo kĩa Ngai no ngahota, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma, nĩgũtũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake, ndũire njetereire ciĩranĩro cia Ngai, ciĩranĩro cia Jesũ nĩcio cia ma, cia wendani mũnene na ũhonokio, mũtharaba wake nĩguo tũmaga tume gĩkuũ-inĩ gĩa Saitani, nĩgũtũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake, ndũire njetereire ciĩranĩro cia Ngai, ndatũra na ciĩranĩro ndikagwa, ndũre thikagĩrĩria roho wa Ngai, ngahurũke he mũhonokia wakwa, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma, nĩgũtũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake, ndũire njetereire ciĩranĩro cia Ngai, nĩgũtũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake, ndũire njetereire ciĩranĩro cia Ngai. Mwathani wao aya matioĩ kũhotwo nĩ take. Hallelujah. Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako, ndani yako,
msaidizi wako yu ndani yako. Inuka, inuka, jitie nguvu, simama, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako. Inuka, inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako. Nieleze mteule ulivyo na nguvu, umepewa uwezo kwa Roho wa Mungu. Usife moyo mteule, ufalme ni wako, umlidhi pamoja na Yesu. Nieleze mteule ulivyo na nguvu, umepewa uwezo kwa Roho wa Mungu. Usife moyo mteule, ufalme ni wako, umrithi pamoja na Yesu. Inuka, inuka, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako. Inuka, inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako. Nikuelezeje kuatii Bwana hadi mwisho wa dahari? Fungua macho mteule, uone mbali, giza latoweka kwa pambazuka. Nikueleze kuatii Bwana, kuatii Bwana hadi mwisho. Fungua macho mteule, uone mbali, giza latoweka, pambazuka. Inuka, inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako. Inuka, inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako. Amen. No tũrathi wega. Thengio nĩ ũndũ wa andũ acio othe ma present. Ngai amũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana, tũgĩtongorio nĩ Elder Aris Wachira.
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo kanitha, nĩ honokete rũcinĩ rwega, na Kristo nĩ ekĩte ngoro yakwa wega, akahe kĩĩrĩgĩrĩro, na ngarirĩria na ngoro yakwa gũthingata Mwathani, ona nĩguo atuĩke wa kũndoranĩria. Watoto njoni. Praise God. Praise God again. My name is Alan and I have a memory verse. Proverbs chapter 13 verse 20. It says, keep company with the wise and you'll become wise. If you make friends with stupid people, you'll be ruined. Praise God. Praise God again. My name is Brandon and I have a memory verse. Genesis 1 verse 27, the Bible says, So God created human beings, making them to be like himself. He created them, male and female. Thank you. Praise God. My name is Rosemary Nyambura. I have a memory verse. Philippians 4 verse 13. It says, I can do all things through Christ who strengthened me. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Amanda and I have a memory verse. Isaiah 40 verse 31, it says, those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Kanisa, tutasimama tukiri imani, tubure uria twitikitie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ okoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano andũ arĩa atheru, nakuo kũoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moyo ũtagathira. Amen. Na tutaomba. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Hakuna mwingine anayestahili kuinuliwa, kuabudiwa na kutukuzwa. Kwa kweli wewe pekee ndiye Mungu, wengine ni miungu ambao wameundwa kwa mikono ya mwanadamu. Tunakushukuru Jehova kwa vile ambavyo umetuleta kanisani, tukishukuru hata kwa sababu ya baraka nyingi ambazo umetubariki nazo, na moja wa hizo baraka ikiwa ni baraka ya hawa watoto ambao wako hapa kanisani na wengine wako kwingine. Tunaomba Mungu wetu ukaendelea kuwabariki, na tukishukuru kwa kazi ambayo tumeona walimu wao wanaifanya ya kuwafunza hawa watoto hata wakaweza kukiri kile ambacho wanakiamini. Na tunaomba Mungu wetu, kwa vile mapenzi yako ni kwamba kila mmoja wetu apate kuokoka na apate kulijua neno lako, tunaomba kwamba utawawezesha hawa watoto kukujua kwa njia ambayo watajua kwamba wewe pekee ndiye Mungu, na hata wataweza kuokoka, wakaweza kuishi maisha yanayokufurahisha. Tukishukuru kwa sababu ya wazazi wao ambao wamewaandaa na kuwaleta kanisani wakapata kufunzwa neno lako. Tukishukuru kwa vile wazazi
ni walimu wa kwanza wanapoendelea kuishi na watoto wao nyumbani. Tunaomba ukawapa hekima wakaendelea kuwafunza hawa watoto wao neno lako, wakapata kukua wakikujua wewe. Asante hata kwa walimu ambao wanawafunza hawa watoto wetu hapa kanisani, wanafanya kazi ya kujitolea. Tukiomba ya kwamba utaendelea kuwabariki walimu ambao wanawafunza hawa watoto wetu hapa kanisani, na uendelee hata kuwatimizia mahitaji yao yote katika jina la Yesu Kristo. Na tunakumbuka Mungu wetu, kuna watoto ambao wanazipitia changamoto mbalimbali katika maisha yao. Tukiomba Jehova utapata kuwauni hasa wakati huu ambao wanapitia changamoto. Tukishukuru kwa sababu ulikuwa na watoto wetu wale ambao walikuwa ni watahiniwa wa darasa la 6 na wale wa darasa la 8, na mitihani Mungu wetu matokeo yake yametangazwa. Tunaomba ukawapa shule wakapata kuendelea na masomo yao. Na hata wale wengine ambao ni wa kidato cha 4 ambao walimaliza mitihani yao Ijumaa, tunakushukuru kwa vile ambavyo umekuwa nao na umewawezesha kuifanya mitihani hiyo kadri ya uwezo wao. Na tunaomba Mungu wetu hata wanapoyasubiri matokeo na hata wanaposubiri mitihani yao ianze kusahihishwa, tunaomba ukawapa kibali machoni mwa watahini na wakapata alama ambazo zitawawezesha kuvuka katika hicho kiwango kingine. Na yote Mungu wetu yakitengenea, jina lako takatifu litainuliwa na litaabudiwa. Na tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Nitukuigua tukianĩrĩrwo maũndũ ya secretary. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hingo ciothe. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake, na nĩ tũrakena nĩ kũmuona. Twamenya muoka na mbura nene mũno, no mũtinetĩkĩra kũguoyohio nĩ mbura, mwetĩkĩra gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ tũkũmwamũkĩra nĩgetha tũthome gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ twĩ hamwe, na nĩ tondũ nĩ tũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai twĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũkũrathimwo. Njĩtagwo Roslyn Gacoka, na kĩroko kĩa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ ngwenda kũũria kana kwĩ mũgeni ũkĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere, tũkwamũkĩre thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ, na tucokerie Ngai ngatho niwe gũka gũthoma na ithuĩ. Kuna mgeni ako katikati yetu, umekuja kwa mara ya kwanza, simama. Asante. Ndio tukukaribishe. Asante. Kama umesimama tukukaribishe. Kwaya tukaribishe mgeni, na hata tushukuru kwa wale wako kwa kanisa siku ya leo. Twashukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Asante kwa kuja. Kuna kadi umepatiwa na ushers wetu, tupe your contact na majina yako. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ ũgũtwarwo handũ elders aitũ megũkwarĩria nĩgetha magũkaribishe makĩria. Gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ tũratongorerio nĩ district ya Mugumo-inĩ East. Naguo muthenya wa Sunday tugakorwo na muthenya wa mwanya, ugakorwo ni muthenya wa church school, niguo magakorwo maki-observe church school Sunday, na koguo nio magakorwo magitutongoreria githomo.
From the PCMF desk nĩ mararirikania again and again athuri othe atĩ mahoya marĩa maku-observe mĩaka 50 ya celebrations cia PCMF no marathi na mbere, nĩ mahoyaga na makehinga nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, tondũ celebrations cigakorwo kuo next year na megũthi na mbere na kũhoya na kwĩhinga nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Women's Guild maratũririkania mũthenya wa Friday mahoya magatongorio nĩ district ya Imano from 5:30. Church school nĩ tondũ nĩo mena gĩthomo mũthenya wa Sunday, arimũ ao nĩ maroria ciana ciao cigoka mũthenya wa rũciũ, the week will be starting tomorrow, na aciari othe nĩ morĩtio maka drop ciana ciao gũkũ at 8:30 na magakorwo magĩkinya 8:30 makarĩkia 1:30. Koguo aciari mũkoya ciana thaa 7:30 mwamarehe thaa 2:30. Nĩ marorio magakua snacks na maĩ nĩgetha mahote gũthiĩ through from 8:30 to 1:30, na nĩ marahoya ciana ciothe cituĩke released nĩgetha mebange nĩ tondũ wa mũthenya wa Sunday, o tũkĩmahoyagĩra nĩ tondũ wa mũthenya ũcio. From the youth desk, seminar ĩrĩ kuo ya parish ĩkambĩrĩria mweri 13 to mweri 14 wa December. Charges mararĩhio 600 to for breakfast and lunch, na seminar ĩkambĩrĩria 8:30 to 3:30 for those 2 days. Thikũ icio cierĩ ĩgakorwo kuo. And still no tũrathiĩ tũkĩũragia andũ arĩa mangĩenda join the praise and worship, the doors are still open, na nĩgetha mũtuĩke a kũrathimwo hamwe nao, na Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũkũigua more announcement. I want to welcome Elder Vicky Jenga nĩgetha tu announce maũndũ mangĩ. Mwathani agocwo, ndĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Mwathani nĩahonoketie, and he has continued to sustain me. Then a special announcement on behalf of the LCC. Ndĩrenda kũmwanĩrĩra atĩ nĩ tũrahingũra cukuru, our own school. Let us thank God for that. Na thukuru ĩno itũ ĩgũthiĩ by the name P.C.E.A. Thika Town School, na tũkũhingũra January 2024, na tũkwanjia na harĩa early years, or what we call the foundation stage. Tũgũkorwo na baby class, now we are going to enroll akorwo na mwana wa mĩaka 3, mwana ũhingĩtie at least 3 years, you are open for that. Tũkwanjia na baby class na kĩrathi kĩrĩa gĩtagwo PP1. PP1 nĩ ya ciana cia kuma mĩaka 4 nginya mĩaka 5, 4 to 5 years. And we are urging you to trust us with your children, because our school motto ni education founded in faith. Turehe ciana citu so that as they learn, that is our school logo, as they learn, they are also taught values on faith and Christian values. Na nitwiragwo in Proverbs 22 verse 6 that warera mwana na njĩra yagĩrĩire, they'll not depart from that. So you trust us. Onare matari na ciana cia rika riu nituramuria na gĩtĩo, mwĩtĩkĩre tũkũrie kanitha ĩno itu by giving education as part of our mission. And on Sunday nitugakorwo na flyers haria. Ensure you pick a few, you give to your neighbors so that we can grow our church and our school. For inquiries, kuma rũciũ, you can get information from the office on the fee structure. It is going to be ready. Fees iria tũtarĩte nĩ affordable for the market, because we also want to offer quality education. So you can see our admin, LCC admin office for more information. And on Sunday no yũkĩte nĩtũka model uniform iria ciana icio cigwĩkĩra. Mwathani agocwo. Can we appreciate God for that? So we shall continue to give you more information as we proceed, but trust us, from January we shall be ready, na mutikaribwo thukuru kuri eri. It will be in our church school classes. Bwana asifiwe. God bless you. Amen. Tuhorera mwathani ruhe nĩũndũ wa hau tũkinyĩte. Nĩtũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ibuku rĩa mbere tũgũthoma thĩinĩ wa Ezekieli 34 verse 11 to 16, tuthomerwo nĩ Peterson.
Rĩa kerĩ tũgũthoma ibuku rĩa Mathayo 25:31-36 tuthomerwo nĩ Dominic Mwangi. Praise God. Uguo maigua njĩtagwo Peterson Mwangi na ndĩ mũhonoku. Nĩ niĩ ngũmũthomera ithomo rĩa mbere Ezekiel 34 kwambĩrĩria kamũhari ga 11 up to 16. No nĩ ũndũ rĩ, Mwathani Jehova augĩte ũũ atĩrĩrĩ, niĩ mwene rĩ nĩ ngũcaria mbũri icio ciakwa ona ndĩcirute kũrĩa irĩ na ndĩcione, o ta ũrĩa mũrĩithi athũrimaga mbũri cia rũũru rwake agacicaria mũthenya ũrĩa igakorwo ihurunjũkĩte, o ũguo noguo ngũthũrima mbũri ciakwa na nĩ ngũciruta kũndũ guothe kũrĩa cihurunjũkĩirwo, mũthenya ũrĩa kwarĩ matu mathifu ona nduma ndumanu. No ngũgĩra gũcaria ndĩcirute ndururu-inĩ na ndĩcicokanĩrĩrie ciume mabũrũri-inĩ ndĩcicokie bũrũri wacio kĩũmbe. Nakuo kũu nĩkuo ngũcirĩithagĩria irĩma-inĩ cia Isiraeli igũrũ, ona tũrũrũ-inĩ, ona kũndũ guothe bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa gũtũũrĩtwo nĩ andũ. Ngacirĩithagia kũndũ kũrĩa kũrĩ ũrĩithio mwega, na ũcio onacio irĩma-inĩ iria ndaya cia Isiraeli. Nakuo na kũu kiugo gĩacio gĩgakorio kĩrĩ, ningĩ nĩkuo igakomaga kiugo kĩega, ona irĩithagio kũndũ kũnoru irĩma-inĩ icio cia Isiraeli. Niĩ mwene nĩ niĩ ndĩrĩcirĩithagia mbũri icio ciakwa, na nĩ ngacirahagĩria ũguo, nĩguo Mwathani Jehova augĩte. Iria ciũrĩte nĩ ngacicokanĩrĩria, nacio iria haũre nĩ ngacicokithia, nacio iria nyunĩku ndĩciohe, onacio iria ndwaru ndĩciĩkĩre hinya, no iria noru ikagĩa hinya-rĩ, nacio nganina, na nĩ ndĩrĩcirĩithagia ngaciherithagia. Thengio. Mwathani agocwo. Tũgũthoma kuma ibuku rĩa Mathayo 25 kuma mũhari wa 31 nginya 36. Niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Dominic Mwangi. Na rĩrĩ, rĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ agoka ena riri wake na araika othe hamwe nake, hĩndĩ ĩyo nĩagaikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩna riri, na ndũrĩrĩ ciothe nĩikonganio mbere yake, nake nĩagaciamũrania o ta ũrĩa mũrĩithi amũranagia ng'ondu na mbũri. Aige ng'ondu mwena wake wa ũrĩo na mbũri acige mwena wake wa ũmotho. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki nĩakera arĩa marĩ mwena wake wa ũrĩo atĩrĩ, ũkani inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ awa, gwatai
gwatai igai rĩrĩa ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo gwatai rĩrĩa thĩ yombirwo, nĩgũkorwo ndarĩ mũhũtu na mũkĩhe irio, ndarĩ mũnyotu na mũkĩhe gĩa kũnyua, ndarĩ mũgendi na mũkĩndarĩria kwanyu, ndarĩ njaga mũkĩhe gĩa kwĩhumba, ndarĩ mũrwaru na mũgĩũka kũndora, ndarĩ korokoro-inĩ na mũgĩũka kũrĩ niĩ. Mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Nĩtũthiĩte wega. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwa namba 103, rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia. Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake, rĩu tũrĩake tũmakĩoneke, tũmũikagĩre agĩtũtwara kũndũ kwĩna nyota kana kwegama. Jesu nĩ mũrĩithi na kayũ gake nĩko twetereire na tũkenie, ona na Mwathani agocwo, Ngai akumio, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Waiaki wahunja, na Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Niĩ ndĩ wa gũkũ, no nĩ ũndũ wa mũgeni ũcio wagwetwo nĩkĩo ndegweta ũguo. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũheo kahinda gaka nĩgetha tũke tũgayane kiugo kĩa Ngai tũrĩ hamwe. Ngacokeria mũtungatĩri witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kahinda kau nĩgetha Ngai ahũthĩre ũrĩa kwenda. Niĩ ndĩ ũcoro wake, Ngai ahũthĩre ũrĩa kwenda. Ũhoro ũcio twaheo nĩ ndaigua wangenia mũno atĩ nĩtũkwambia thukuru. Tũrĩ ũcio mũriganĩtie nĩ tũrathiĩ thukuru itũ. Mwĩre ĩro ũcio mũriganĩtie ũmwĩre twĩna cukuru itũ tũrambĩrĩria itũ. Ĩyo nĩ itũ. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa mũndũ na kũrĩ kĩndũ kĩene. Kuma cukuru maingĩ mũno mene marĩ gũkũ na nĩ mene, no nĩ kũrĩ witũ. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno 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 nĩ ũndũ wa ciana citũ. Ũguo noguo twekire andũ arĩa marĩ Elija Kagĩrĩ. Nĩ twakinyire handũ tũkĩambĩrĩria cukuru. Nĩ mũkũririkana
na rĩrĩa twambirie cukuru ũcio mĩaka mĩingĩ mĩthiru, kanitha ndwarĩ mũnene ta ũyũ wĩna rumu nyingĩ mũno. Nĩ kanitha twagayanirie tũgĩkĩra handũ bodi ũguo, tũkĩgĩa na irathi igĩrĩ na tũkĩambĩrĩria thukuru kũu. Andũ a Kagiri mũtikũririkana ũguo? Tũkĩambia cukuru ĩyo na tũgĩtwara ciana citũ kuo. Ndirikanaga Wambui wakwa nĩ ndamũrutire cukuru ĩngĩ ngĩmũrehe kũu gwitũ, na tũkĩambĩrĩria na andũ aingĩ makĩrehe ciana ciao na cukuru ĩkĩambĩrĩria na ciana igĩthoma. Ũmũthĩ nĩ thukuru nene mũno ĩtagwo Elijah Kagiri Academy, ĩhĩtũkagia ciana biũ. Mwathani agocwo. Koguo nĩ tũgĩthomithĩria citũ, tũgĩthomithĩria citũ gũkũ. Koguo ũhoro ũcio nĩ wa bata mũno, na kaũndũ kambagĩrĩria kahororo ũguo, na mũthia-inĩ tũgakorwo na thukuru itũ kũndũ kũrĩa tũgakorwo tũgũrĩte kũngĩ twake thukuru nene ĩgathiĩ ĩtuĩke nginya secondary, ona ĩtuĩke university. Andũ arĩa marĩ kuo rĩ nĩwe naniĩ. Mwathani agocwo. Ata ithuĩ nĩ ithuĩ twekire atĩa? Ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie thukuru ĩyo. Koguo Ngai nĩatũteithie tũmenye nĩ itũ, tũmĩthondeke, tũmĩhoere, ũguo kwerwo tũmĩ advertise, tũhunjie ũhoro ũcio wega nĩgetha andũ mahote kũrehe ciana thĩinĩ wa thukuru ĩyo. Nĩ njega tondũ ona ta kanitha gĩthomo nĩ twĩkĩraga hinya mũno. Ta P.C.E.A gĩthomo nĩ kĩndũ kĩmwe, ũhoro wa ũhonokio wa kanitha na ũhoro wa mathibitarĩ na ũhoro wa mathukuru. Koguo rĩrĩa twambĩrĩirie itũ tũrĩ mũtaratara-inĩ witũ wa gũthondeka maũndũ maitũ marĩa makoniĩ thukuru. Ũhoro ũcio nĩwangenia mũno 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 mũno. Ngai agũteithie na ateithie arĩa angĩ twĩkĩre hinya nĩgetha ũhoro ũcio ũkinyanĩre. Amen. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Ũguo mũtongoria wa gĩthomo iga kana mwanĩrĩria auga nĩ ndamũtĩa mũno. Mwoka na mbura tori ũcio mũriganĩtie no aurĩrwo na no mwoka, ona kwĩna mbura no mwoka. Ngai amũrathime, Ngai amũrathime. To nĩ muma na excuse njega mũno yakwa gũka kanitha. Amen. No mũgwĩka atĩa? No mũgũka tondũ na mbura ĩyo twĩtĩtie ũũ o Ngai tũgũthiĩ kũmũcokeria ngatho. Koguo nĩ ngatho inyuĩ mwaka gĩthomo gĩkĩ ndiũkaga mũno, niĩ thomaga kĩrĩa gĩa Gĩthũngũ. Koguo ndona Mr. Werũ, bona Werũ mwega, na Mrs. Werũ, Mwathani agocwo. Amen. Kuona andũ akũrũ na maitũ haha marĩ haha maikaire haha, Mwathani agocwo. Ngai nĩ andũirie ndĩ mũhonoku no ndiramũtungata, o ngĩmũragia athiĩ na mbere na gũtheria nĩgetha ngona ũthamaki wa tene na tene. Mũkũririkana mũtungatĩri witũ nĩarekire degree ya masters, arathoma na aragĩa na degree ya masters, na tũrakena mũno nĩ ũhoro. Reke tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Great. Tondũ gĩthomo kĩu rĩ nĩ kĩao, ithuĩ ti gitũ. Nĩ gitũ, nĩ mũtungatĩri witũ. Rĩu arĩtũthomithagia na level ĩngĩ. Mwathani agocwo. Ona no ndaiguire na nyenda gũcoka cukuru tori ũcio mũriganĩtie. Ũraiguire kaũndũ kau ũraiguire atĩa? Ũcoke cukuru nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũra kĩroho na tũgĩtwarithagia mission itũ ya ũkristiano atĩ nĩ kanitha na gĩthomo na mathibitarĩ. Ũguo nĩguo ũhoro witũ hana ithuĩ ta Presbyterian, na Ngai nĩatũteithagia na tũgeka maũndũ macio. Na andũ aingĩ nĩ mathomaga ona marĩ akũrũ, mathomaga P.E.A. Mũndũ anathoma P.E.A. oe guoko igũrũ, okorwo nathoma P.E.A. Aiya ti aingĩ, atongoria mathomete biũ. We P.E.A. andũ a P.E.A. nĩ muoya moko igũrũ, o muoete guoko igũrũ rĩ, tarora cie matathomete, o kũmarora tu ndũkamere ũndũ, o marore tu ũcio matarĩ mathoma P.E.A. Ũmarore tu nĩgetha ũmekĩre hinya nĩgetha mathiĩ na mbere
na coordinator witũ arĩ ha. Coordinator rũgama waiguo kwa igũrũ. Ũyũ nĩwe tũbangaga ũhoro wa gũthoma TE, na nĩ gĩthomo kĩega mũno kĩa mũndũ wothe ũkinyĩtie standard 7 kana 8 ũguo hau. Gũthoma gathũngũ kanini nĩ ũgũthoma TE, no thiĩ na mbere na gũkũra kĩroho nĩgetha ũmenye Ngai mũno. Ĩtagwo theological education by extension. TE, theological education by extension. Ũgathoma ũhoro wa Ngai, ũgathiĩ ũmenyete Ngai mũno. Gĩthomo kĩu nĩ kĩega gũthoma, na arĩa managĩthoma nĩ makũraga. Kũrĩ kĩngĩ tũthomaga mũthenya wa nĩ Wednesday ũrĩa mũthomaga rĩ Tuesdays, gĩtongoragio nĩ mũthuri ũyũ Rũgama brother. Ũyũ nĩ mũmũĩ Njoroge, Mwathani agocwo. Elder Njoroge athomithagia atongoragia gĩthomo gĩtagwo Bible Study Fellowship. Ĩyo nĩ ya arũme ĩthomagĩrwo gũkũ, na ya atumia ĩthomagĩrwo na kũrĩa kĩanda ũngĩmuona. Rekei tũkũre kĩroho, kei tũthome ũke tu, na ti gĩthomo kĩritũ kĩu ona gĩtigĩranagio. No gũka tu ũthome, wĩigue kiugo, ũmenye, ũhĩge. Nĩ bata gũthiĩ gũikara mũndũ agĩthiathiaga na mbere, mũndũ agĩkũraga agĩthiathiaga na mbere. Na Ngai nĩ mwega nĩ ũndũ wa ũguo kanitha witũ ĩthiĩte na mbere. Kũrathorio gĩthomo kĩrathomirwo kĩa P.C.E.A Education Committee nĩ yagĩrĩirwo gũtwĩra ciana citũ irahĩtũkire atĩa, na ithuĩ twĩ ciana citũ nĩ ihĩtũkaga. Nĩ maragĩire over 400 how many ũguo thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo nĩgetha tũmenye ũrĩa ciana citũ irathiĩ na mbere na mathukuru marĩa marathiĩ. Let us progress in education. Na ũhoro wa Ngai tũkaga gũthoma, tũgatũkĩte ũmũthĩ nĩgetha tũthome tũhĩge na ũhoro wa Ngai, na twahĩga nĩ tũkwenda gũikara ũrĩa Ngai endaga. Mwathani agocwo. Rekei rĩu tũhoe nĩ ũndũ wa kiugo. Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, watũrehe na mbura nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku, tondũ nĩ ũkwenda gũtwarĩria na kũrĩ maũndũ marĩa ũrenda gũtũruta. Ngai witũ tũhe ngoro njega cia kũigua, cia gũkuona we, tũtige kuona mũndũ, tũthikĩrĩrie tũigue Ngai witũ nĩgetha tũkũre, na nĩgetha tũgwĩtĩkie mũno, nĩgetha tũthinge mũno, nĩgetha arĩa matarĩ honoku mahonoke, arĩa honoku mathiĩ na mbere na kũhĩga. Ngai witũ tũteithie twakũhoya, na niĩ hũthĩra tu ta coro Ngai witũ, nĩgetha ona niĩ ũkĩmarathima, ona niĩ ũndathime. Twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Mũthenya wa ũmũthĩ ciugo iria Ngai araheire rĩrĩa mũtungatĩri witũ anjũririe njũke hunjie nĩ ciugo cia Ezekieli, mũnabii Ezekiel, na twathoma chapter 34 11 to 19. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩthoma ũhoro wa Ezekieli nĩ kũigua arĩ mũnabii wa bata mũno, na maũndũ maingĩ agereire kĩhinda kĩrĩa nĩ nene mũno, maũndũ maingĩ mũno marĩa agereire na thomithanĩtie marĩa agereire ta Ezekieli. No ũmũthĩ tũgũthoma handũ hanini tu hau kuma Ezekiel 34 11 to 16. Hau nĩho ũhoro ũrĩa Ngai ahete, ũrĩa Ngai arenda tũigue ũhoro waguo ũmũthĩ. Na theme kana muoroto wa sermon ĩtagwo na gĩthũngũ the promise of rescue. The promise of rescue. The promise of rescue. Atĩ wĩrĩgĩrĩro wa kũhonokio. Wĩrĩgĩrĩro wa kĩ? Nĩ twĩrĩtwo tũkahonokio. We shall be rescued. We shall be tũkũhonokio. Rescued nĩ kũrutwo handũ ũtangĩrutĩka oro ũguo. Nĩ kũndĩrathomaga nga nĩ India ndaiguire andũ mahatĩte na kũu tano ĩrakagwo ĩgacoka ĩkagwa mena kũu thĩinĩ, rĩu nĩ marenda kũrutwo na kũu, kũhonokio kuma na kũu nĩgetha maume macoke thĩ ĩno ũrĩa kwagĩrĩire. To be rescued nĩ kũrutwo handũ haritũ, na ũguo nĩguo Ngai aratwĩra atĩ nĩ enda gũtũhonokia kuma mathĩna-inĩ marĩa tũkoragwo, nĩ enda gũtũhonokia, and that is why the theme is the promise of rescue. Tũkũhatũrwo hau tũrĩ, harĩa tũhataga kana tũhatĩte, Ngai nĩ arenda gũtũruta. Na
thĩinĩ wa mbuku ya ũgĩthoma wega mũno ũhoro wa Isiraeli na hĩndĩ ĩno haha tũrathoma rĩu Ezekio, hĩndĩ ciothe nĩ marutirwo Misiri makĩrehwo Israel magĩikara kũu wega, no macoka makariganĩrwo nĩ Ngai, makambia kũhoya cia ngai cia mĩhianano cia kũu, makambĩrĩria gũtigana ũhoro wa Ngai, makehia kũrĩ Ngai, Ngai akarakara akareka matahwo nĩ thũ ciao na magatwarwo bũrũri ũngĩ. Rĩu haha tũrathoma nĩ matahĩtwo othe bũrũri ũcio na makarutwo kwao Isiraeli magatwarwo kũndũ gwĩtagwo Babylon, bũrũri ũngĩ, makarehwo gũkũ rĩu makerwo gũkũ nĩkuo maikaraga, no gũkũ marĩ nĩ ngombo cia gũkũ, nĩ gũtahwo matahĩtwo na matahwo mathiaga marĩ othe. Nginya Ezekieli ũcio mũnene wao mũnabii wao onake nĩ arehwo gũkũ, ona arĩa othe mamarĩithagia elders na deacons na kĩothe othe magatahwo marĩ kũu, na arĩithia acio no maramarĩithia deacon ya elders, no mararĩithia aya morĩte. Na Ngai ona areka matahwo nĩ ũndũ wa mehia mao, arĩ o hamwe nao na no amendete. Na nĩkĩo haha tũrathoma ũmũthĩ kĩrĩa kĩnene mũno harĩa tũtekũrora ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai nĩ kũrakara arakarĩtio nĩ arĩithi, akarakario nĩ arĩithi acio Ezekio na arĩa angĩ marĩithagia o ũrĩa metagwo marĩtwa mao, kana nĩ deacon kana nĩ kĩka, nĩ arakarĩtio nĩ arĩithi mũno. No hau tiho tũkwaria ũhoro wa hau ũmũthĩ tũraria ũhoro wa rĩrĩa Ngai arakarire na akĩambĩrĩria kwarĩria akĩarĩria Ezekieli rĩu marĩ kũrĩa Babylon, akĩmera atĩrĩrĩ, marakara marĩa namo rĩ nĩ marĩithi arakarĩire, no na marakarĩra rĩ kũrĩ maũndũ marĩa arauga egwĩka kũu Ezekiel kũu marĩ thĩinĩ wa Babylon. Rĩrĩa tũthomire kiugo gĩa gũtongoria, kiugo kĩu gĩkuugaga atĩrĩrĩ, kiugo gĩa gũtongoria na nĩ Ngai ũraria, know this that the Lord is God, it is he who makes us, we are his people, the sheep of his pasture. Uo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ Ngai, the Lord is the shepherd, Jehova niwe Ngai. Na weri niwe watũmbire ithuĩ, na ithuĩ rĩ tũrĩ ake, we are his people, twĩ rũũru rwa mbũri ciake. Mwathani agocwo. Atĩ ona morĩte kũu morĩire, Ngai no aroiga nĩ niĩ ndombire andũ aya na ici nĩ mbũri ciakwa na niĩ ndĩ Ngai wao. Ũguo nĩguo twĩrirwo nĩ kiugo kĩrĩa gĩa gũtongoria, atĩ ũguo nĩguo ahana. Na rĩu nĩ marĩ kũu na nĩ mamwĩhĩtie na nĩ eheirio nginya nĩ arĩithi arĩa marĩithagia andũ acio. Rĩu agakinya handũ akauga atĩrĩrĩ, Ngai, na nĩ Ezekieli arera hau twathoma kuma 11, Ezekiel 34:11. Tugaga mũndũ wakua Bible yake tondũ kũndũ kũmwe mũndũ agĩrĩirwo gũkururĩra ũguo na karamu handũ hau ũrĩa haroiga, tondũ harauga atĩrĩrĩ, for this is what the sovereign Lord says, atĩ ũguo nĩguo Ngai mwene itaroiga, I myself, niĩ mwenyewe Ngai, I will search for my sheep, nĩngũcaria ng'ondu ciakwa icio ciũrĩte, I will look after them. Nĩ Ngai ũroiga, ũtikomakania kũrĩa marĩ, acha, no niĩ Ngai rĩ, rĩu arera Ezekieli, niĩ mwenyewe, me myself Jehovah. Ona ndĩrathoma na version ĩngĩ ĩkauga atĩrĩrĩ, I myself, I, ĩgaikara ĩgĩcokagĩra I, niĩ Jehova, niĩ Jehova. Maita maingĩ nĩ ngũmahatũra kũrĩa marĩ acio, I Jehova.
ona version ingĩ ndĩrathoma ĩkauga I Yahweh. Yahweh nĩ rĩtwa rĩrĩa inene biũ kũrĩ Mũisiraeli, ona ciagwetagwo nĩ andũ rĩtwa Yahweh rĩtarĩ na any consonant, rĩtarĩ vowels, yetagwo Yahweh. Ngai ũrĩa mũnene biũ arauga atĩrĩrĩ, niĩ Jehova rĩ, niĩ rĩ, I will search for my sheep. Nĩ niĩ ngũcaria mbũri ciakwa. Niĩ Jehova. Ti mũndũ ngũtũma arera Ezekieli. Arera arĩithia arĩa angĩ mamarĩithagia. No akinya handũ akauga, niĩ Jehova. Niĩ Jehova. Nĩ niĩ ngwĩcereria mbũri ciakwa. Na andũ acokeretwo maita, ona tangĩmenya nĩ maita maigana. Jehova akiuga niĩ nĩ maita maingĩ. Atĩ niĩ nĩ niĩ ngũmacaria na nĩ niĩ ngũmarĩithia ta mũrĩithi mwega. Heke ũigua maita marĩa augĩte ũguo. O hau Ezekiel 34. Arauga atĩrĩrĩ, I myself will search for my sheep and look after them. Atĩ nĩ ngũcaria ng'ondu ciakwa na ndĩrĩithagĩrie. Iyo nĩ verse 11. Ni verse 12. I will look after my sheep and I will rescue them. Nĩ ngũcaria ng'ondu ciakwa kũrĩa irĩ. Na nĩ ngũci to rescue, it is to nĩ ngũcithara kuma kũrĩ thũ icio irenda kũmarĩa. I will rescue them. Verse 13. I will bring them out of the nations. I will gather them and pasture them. Atĩ niĩ Jehova nĩ ngũcicaria mbũri ciakwa, niĩ nĩ ngũcicaria na njũke ndĩcirĩithagie. Verse 14. I will tender them and in good pasture until they lie down. Ngũcicaria mbũri icio, ngũcicaria kũrĩa ciurĩte, njoke ndĩcihe irio njega, ndĩcihe kĩrĩa kĩagĩrĩire, iria ihũne nginya ikome thĩ. Nginya ikome thĩ. Mbũri ciahũna no gwĩka atĩa? No gũkoma. No gũkoma. Ũguo nĩguo Jehova aroiga. Verse 15. I myself will tend my sheep. Nĩ niĩ ngwĩrĩithĩria mbũri ciakwa. I will search for the lost. Iria ciũrĩte nĩ niĩ ngũcicaria. Iria ciũrĩte nĩ ngũcicaria. I will bring them back. Iria ciũrĩte, iretwo the strays. I will bring the strays back. Stray. Iria ciũrĩte nĩ ngũcicaria. Ũcio nĩ Jehova roiga ũguo. Iria ciũrĩte nĩ ngũcicaria. I will bind up the injured. Itihagĩtio rĩ, niĩ nĩ ngũcioha. I will strengthen the weak. I will make a covenant with them. I will bless them. I will, maũndũ marĩa arauga nĩ maingĩ mũno, na arauga niĩ mwenyewe Jehova ũguo nĩguo ngwĩka. Atĩ nĩwe tũrĩ mbũri ciake cia kũirĩithĩrio nĩwe. Na maũndũ macio arauga nĩ egwĩka. Na ndarabatario nĩ Ezekieli. Na ndarabatario nĩ arĩithia acio angĩ. We mwenyewe nĩ arauga atĩ nĩ ngũrĩithia mbũri ciakwa. Kũrĩa ciũrĩire niĩ nĩ niĩ ngũcirĩithia. Ũhoro ũcio nĩ ũranjakire mũno ngĩthondeka mahunjio maya. Na ndaigua Ngai akĩnjarĩria, nĩ ekũnjaria kũrĩa guothe njũrĩire, nĩ ekũnjaria. Rĩu Ngai agakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩragũthĩnia? What is it that is troubling you? Ũrĩte atĩa? Nĩ kũu tũthiĩte Babylon. Nĩ kũu tũthiĩte. Nĩ thĩna ũrĩkũ ũragũthĩnia? Na Ngai nĩawonete. Na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, niĩ mwenyewe nĩ ngũcicaria na nĩ ngũka nĩgetha ngũhonokie. Nĩ thĩna ũrĩkũ twĩ naguo ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya? Twĩna magoti manene tũratuĩrwo nĩ thirikari. Nĩ twagĩte gĩa kũrĩa. Biacara citũ nĩ ithũkĩte. Twĩna maũndũ maingĩ mũno maratũthĩnia. Arĩa angĩ nĩ matwarwo nĩ njũĩ. Arĩa angĩ nĩ magĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na Ngai arauga niĩ nĩ niĩ ngũmũcaria. He will look for us himself. And so the question comes that Ngai to nĩ arauga ũguo rĩ, nĩkĩo nete.
nikionete nionete tũrĩte ta mbũri yũrĩte otoguo tũkugaga mbũri yũrĩte ndĩmenye kaka nĩ yũrĩte mbũri yũrĩte temesi tatuonia hau mbũri yũrĩte ĩyo ĩrĩa ĩretwo atĩa the lost sheep ĩrĩa mbũri ũngĩmĩona rĩ haiya ona ndĩrĩ na thĩna onayo ndĩramenya nĩĩkĩte atĩa ndĩramenya nĩ yũrĩte rĩu tarora maitho macio woni no kũrora arora ona ndĩramenya nĩ yũrĩte harĩ kaũndũ tugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũtoĩ na ndoĩ rĩu mũndũ ũcio gwĩkwo atĩa mbũri ĩyo yũrĩte na ndĩũĩ nĩ yũrĩte tondũ mbũri nĩ cia kũhorera na kũrorwo na kũrĩithio ti cia kwĩrĩithia mbũri nyingĩ nĩ ciarĩithagia anga nĩ kwaninirwo nĩ kanjĩ ũhoro ũcio nĩ ndikanaga Thika tene rĩ kũrĩa nĩ marĩithagia mbũri mũndũ ũrĩa akaga mbũri ciake rĩ kĩroko rĩ no kũhingũrĩra karinga kamũrango ciume ithiĩ geke atĩa igathiĩ taũni kũrĩa igatinda igĩthiũrũrũka kũu taũni na nĩ ciĩ nginya gũkĩra bara ciona ngari ikamba ikarũgama ngari yahĩtũka igeka atĩa igakĩra ciatĩra kũndũ guothe mbũri cia kwĩrĩithia tarora mũndũ ũcio ũngĩmũria atĩrĩ ũrĩithagio nũ toguo nĩ kwĩrĩithia wĩrĩithagia ma na mbũri icio cia kwĩrĩithia ciĩ thĩna mũnene mũno tondũ harĩa ikenaga mũno cia kwĩrĩithia nĩ kĩara harĩa andũ mateaga indo ciothe cia gĩko rĩ nĩho ciĩkaga atĩa itengeranagia mũno igĩkinya hau irie kĩrĩa kĩrĩ kũu kĩara-inĩ wĩcirie kĩrĩa gĩkoragwo kĩara-inĩ indo iria ikoragwo kũu rĩu mũndũ angĩrĩithia athiĩ akoragwo na thĩna mũingĩ mũno mũndũ wa kwĩrĩithia ke twĩtĩkĩre tũrĩithio nĩ Jehova ta nĩ arauga we mwenyewe niwe ũkwĩrĩithĩria mbũri ciake he will shepherd them himself tũheo irio njega tũheo kĩega gĩa kũrĩa nutrition nigetha tũhote gũikara ta ũrĩa Ngai endaga njũrĩire kũ na we ũrĩire kũ God himself is promising to rescue Jehova mwenyewe nĩ arauga nĩ enda gũkũhonokia kuma kũrĩ thĩna ũcio wĩ naguo where are you lost is it your faith wĩtĩkio waku rĩ ũhana atĩa kana wĩbangĩire ũhonokio waku wa mwanya ũkauga nĩ tondũ nĩ thiaga kanitha kĩu nĩ kĩiganu ndigonithio ũndũ ũngĩ nĩ tondũ nĩ thiaga kanitha na nditĩraga wĩtĩkio wakwa ũkinyĩte hau na niĩ njũĩ nĩ ngathiĩ igũrũ tondũ nĩ thiaga kanitha wa P.C.E.A kwanja wa P.C.E.A kũu nĩkuo thiaga rĩu ũgatuo ũcio nĩguo ũhonokio waku na ũguo tiguo Bibilia yugĩte ũngĩenda gũtuĩka wa Jesũ no nginya wĩingĩre nyũmba-inĩ yake na ũturie maru kĩgongona-inĩ ũrorete kĩ mũtharaba ũrorete tarora mũtharaba ta worote mũtharaba oya guoko igũrũ we nĩkĩo tara guoko igũrũ oya guoko igũrũ worote kĩ mũtharaba wa Jesũ mũtharaba wa Jesũ na nĩkĩo kanitha wothe wakagwo nĩ wĩkĩragwo mũtharaba nĩgetha mũndũ wothe ũrĩte ona ũgĩthiĩ nyũmba igũrũ ĩno kũrĩa igũrũ biũ ona mũndũ akĩhĩtũkĩra kũrĩa agĩthiĩ Mĩrũ nĩonaga harĩa mũtharaba na mũtharaba nĩ wa kuuga atĩ ũcio nĩguo wĩtĩkio ũrĩa wa ma wĩtĩkio ũrĩa wambirwo hau mũtharaba-inĩ agĩgũkuĩra died for you on that cross rĩrĩa wona mũtharaba ũcio ũkamenya atĩ Jesũ nĩ agũkuĩrĩire koguo rĩ nĩ haũrĩire wĩtĩkio-inĩ nĩ haũrĩire ũtũire kanitha ũyũ mĩaka mĩingĩ ona nĩtũkũĩ we ũrĩ witũ no ndũrĩ wetĩkĩra gwĩtĩkĩra Jesũ ta mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku no gũkũ tũkwendete biũ ũrĩ memba witũ ona twakuona nĩtũkenaga no you are confused ndũrĩ wetĩkĩra kũnengera muoyo waku Jesũ
ona gwetwo andu moke uri ukwenda kuhonoka ni oke nduri wetikira guka nduri wetikira kumbura ona yenda tindika undu muno watindika ugitindika mundu muno ugaga nie ndi muhonoku na ati ndire iguo kiumbura ati nie ri nie ndona ona ithia mahoya ma district ona elda wako wari nengania guo no hari handu atigitie niki ni thina uriku wina guo ni family yaku hitanu family ni kuri hitanaga ikaingiriro ni shaitani tondu cio niguo speciality ya shaitani kuingirira andu mendanite tore ingiriria ciari itu Adam na Hawa andu mombitwo ni Ngai maikaraga hau wega makiingirwo makireherwo doubt makiambia kumenana na makiingatwo ni Ngai ni undu wa family kihitana ono muthi kuri family cihitanite itathiaga wega na githungu cietagwo dysfunction family matihota gutwarana wega muthuri mutumia na ciana na andu ao uguo matihota gwikarania wega toria twathitwo thina wa Bible ni ha wi murwaru ni murimu wina guo wa ngoro kana wa meciria illness murimu ni tukoraga na gatuthinia tokorwo na sukari kana uri wa pressure kana uri wa kana cancer mirimu Jesu arauga atiriri Ngai arauga atiriri ati kou muri I will rescue you mwathani agocwo in that sickness I will rescue ninga kuhonokia kuma murimu-ini ucio utangihota kwihonokia there is it financially thina waku no besha uria kuhana uguo ndoiga ati magoti thuretio maingi muno ona biashara ni iremete ona bia ni ciagite na mawira ni magite ni thina unaguo ugakira kaigua na ndungihota guikara wega na ndungihota gwika maundu maku Ngai arakwira I will rescue you myself ni Ngai arogo guo is it addiction that you have ni njohi unyuire kana vagi kana ki maundu maria matagirire na ni remetwo ni kwigiriria maundu macio angĩ nĩ nyamũ ĩtagwo pornography matiraga makiona maũndũ matari mega thĩinĩ wa TV kana ũhoro wa thimũ maũndũ marĩa magũthĩnagia rĩ nĩ marĩkũ what is your addiction God is promising Ngai nĩ arauga I will rescue you nĩ tũkuonete mbũri yũrĩte rĩu tarora wone mbũri yonetwo nĩ mwene ĩkoywo nĩ mwene ĩgakuo ndikũmenyaga nĩ yũrĩte no rĩu nĩ yakuo nĩ mwene rĩu nĩ mwene ũmĩkuĩte ũguo nĩguo Jesu arakwĩrĩra this morning ati I will carry you I will rescue you myself I will rescue you myself nĩgũkũhonokia niĩ na nĩgũgũkua na thĩna ũcio waku ũkoragwo naguo nĩgũgũkua thĩna ũcio wĩ naguo na mathĩna nĩ maingĩ is it lack of knowledge is it pride andũ angĩ nĩ mathĩnagio nĩ mwĩtĩo kũigua niĩ ndihana andũ arĩa angĩ niĩ ndĩ mũthomu niĩ ndĩ elder niĩ ndĩ ndwarithagia gĩkari kĩnene niĩ hana niĩ kagia na mwĩtĩo waku ũrĩa ũkoragwo naguo akorwo ũcio nĩguo ũthĩnagia nĩ mehia koguo tũraga mehia-inĩ is it mental illness mũrimũ ũkarwara mũndũ akarwara is it evil thoughts meciria moru matiraga magĩũka magagũthĩnia is it lack of salvation ũguo ngugĩte ti tũraga kanitha ũyũ na ndũrĩ wetĩkĩra mwathani is it uniform I'm a PCMF and I'm very proud to be a PCMF na nĩngenaga mũno rĩrĩa ndamĩkĩra nguo ĩyo ũguo ati tũkĩinaga when he call I will answer ĩyo ti kandwara igũrũ kana ũrĩ wa ngirũndi kana ũrĩ wa kwaya kana ũrĩ wa praise and worship kana ũrĩ asha nĩ ũkoragwo na baji wĩkĩraga haha ũguo ya kuga ũrĩ asha kana wĩna kĩnyamũ kĩnene gĩkĩragwo haha ũguo gĩakuga amasha niĩ ndutaga wĩra kanitha-inĩ acha maũndũ macio timo magatũtwara igũrũ nĩ gwĩtĩkĩra mwathani nĩ gwĩtĩkĩra that cross kũrĩa andũ meiguaga nĩ oge mũno I am wise I think I know Ngai God show me my foolishness nyonia ũrimũ wakwa Ngai nyonia rescue me honokia rescue me from my foolishness harĩ mũndũ warĩ manager na arĩ mũhunjia manager rĩmwe arĩ manager tene wa insurance na nĩ ũhoro ũcio nĩwamũkenagia mũno no nĩacokire agĩtuĩka mũhunjia agĩtigara o manager no hĩndĩ ciothe ahunjia no nginya angerire andũ atĩrĩrĩ na niĩ ndarĩ manager niĩ tondũ mũranyona ndarĩ kĩ
Riu ndi muhonoku riu ni kuhunjia hunjagia no ndari ki ndari manager no agikara akiririkanagia andu hari handu hari ndari ki ndari manager tori ucio muriganitie nake we wari manager kana we wari ki iyo tindago icoinira ati ni ndari manager wakorwo ucio niguo thina waku ona ni wagirio ona uthie na mbere ni wagirio wigue kiugo ria kagirire tondu wari ki tondu wari kwi maundu maingi muno matuthinagia oi Ngai tuiguire tha na Ngai ugite nie ni ngamuhonokia nie ni ngamuhonokia mathina-ini macio nimo Ngai aretha gutuhonokia kuma kuri maundu macio Twathoma ibuku ringi thiini wa Mathayo hau twathoma harario horo wa riri ati Jesu ni agacoka na rĩrĩa agacoka rĩ agacoka na ũnene wake wothe. Ũngĩthoma wega harauga with all my angels, with all my glory, with all my crown, my throne, na ũnene wake wothe nĩ agoka naguo. Na rĩrĩa agoka ikare na kũrĩ wĩra ũrĩa akaruta. Hĩndĩ ĩyo ndagoka arĩ mũhonokia, hĩndĩ ĩyo agoka arĩ judge, aikarĩre gĩtĩ gĩake authority, agayanie mbũri na ng'ondu. Ũguo nĩguo correct. Sheep and goats. Guoko kũrĩa gũkorwo nĩkuo mbũri ciake irĩ. Na akauga atĩrĩrĩ, ngacigayania ũguo. Acigayania rĩ, amere atĩrĩrĩ icio mbũri atĩ inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ Jehova nĩ ngũmuoya ndĩmwĩtwarĩre ikenero-inĩ cianyu cia igũrũ kũrĩa Ngai ombire tene, since the beginning of the world. Mũikarage kũu kũrĩ Jehova. Nao makĩũria atĩrĩrĩ atĩ o Jesu akĩaria akiuga atĩrĩrĩ hau twathoma atĩ ndarĩ mũhũtu, mũkĩhe gĩkĩ gĩa kũrĩa, ndarĩ njaga, mũkĩhe gĩa gwĩka atĩa, ndarĩ njera, mũgĩũka gwĩka atĩa, ndarĩ mũrwaru. Maũndũ macio makerwo. Kũu ithuĩ mbũri ciake rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ matagio no gũtũgĩa tũĩ gũkũ thĩ. Na harĩ mũhoi wa mbia, mũthĩni ndĩmwĩte ũguo, ũkaga harĩa hakwa nduka-inĩ harĩa bookshop, agoka aikara hau thĩ, na nethĩnagia mũno. Nĩarathĩnia tondũ ariuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ngakĩmũhe mbeca. Ningĩ mũthenya ũngĩ ngamũkora, ngeyũria atĩrĩrĩ, to gũkorwo ũyũ nĩwe Jesu. Tondũ merĩtwo atĩrĩrĩ, arĩa maikirie mwena ũyũ rĩ, o motho rĩ, atĩ ndarĩ mũhũtu na ndwaheire kĩ, ndarĩ njaga ndwaheire kĩ, no aya nĩ mamũheire, aya magakĩoywo thĩinĩ wa hau twathoma. There is judgment waiting for us. Tũgatuĩrwo cira, na tũgatuĩrwo cira nĩ ũndũ wa maũndũ macio nĩguo Jehova augĩte. Jesu Kristo nĩguo augĩte hau twathoma. Rĩu kiũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ũgakorwo ũrĩ mwena ũrĩkũ? Tondũ tũtiũĩ rĩrĩa Jesu agoka na oke na ũnene wake wothe, there will be judgment. There will be judgment. Na tũgĩ nĩ gũcoka kũrĩ we, o ta mwanake ũrĩa worĩte, ũrĩa werire ithe rehe indo ciakwa ciothe, agĩthiĩ agĩitanga ciothe na agĩikara kũu. No nĩ akinyire handũ akĩigua, agĩcoka na ithe akĩmwĩtĩkĩra. Harĩ ngĩrĩkia karũgano ingĩenda kũgana, kana handũ ndathomire ũhoro wa mwanake mahĩtanĩrie na ithe. Thĩinĩ wa mũciĩ anake kaingĩ nĩ mahĩtanagia na ithe wao.
makahĩtania tondũ ithe nĩ mũndũ kari, nĩwe njogoo ya muji, nakĩo kĩmwana nĩ kĩiganire, nakĩo kĩrenda kũhana o ta ithe, na njogoo igĩrĩ itingĩikara kĩ handũ hamwe. Rĩu mwanake makĩhĩtania na ithe, na rĩrĩa mahĩtania na ithe rĩ, mwanake rĩ akĩrakara na akĩaria ciugo itarĩ njega, na akiuga niĩ gũkũ ndoima na nĩ ndathiĩ na gũkũ ndigacoka, na agĩthiĩ na agĩikara mĩaka mĩingĩ na kũu orĩte. Na rĩrĩa aikarire na kũu mĩaka mĩingĩ, mwanake mĩaka mĩingĩ yathira nĩ akinyire handũ agĩcũrania meciria na akĩigua nĩ ahĩtirie nĩ ekwenda gũcoka, nĩ ekwenda gũcoka, na akĩmenya ũrĩa ngugaga nĩ ekwandĩka marũa. Akĩandĩkĩra aciari ake marũa, hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ thimũ, akĩra dadi na mami, I am very sorry, na ndaugire ciugo njega, ndaugire ciugo njũru, na nĩ ngwenda mũndekere. Mwanyita marũa maya ndamũhoya mũndekere. Aciari manyita marũa magĩkena mũno, mwanake wao nĩ aroka, nĩ egũka, nĩ egũcoka, nĩ egũcoka. Na magĩta andũ ao, magĩtana mũhĩrĩga ũcio, magĩtana andũ ao, magĩtana neighbors a taũni ĩyo kũu maikaraga, mwanake witũ nĩ aracoka. Na makĩambia kwĩharĩria kũmweterera, na makiuga atĩrĩrĩ, harĩa handĩkĩtwo rĩ marũa-inĩ rĩ, augire atĩrĩrĩ mwanake, ngoka na mũgithi, na mũgithi ũcio ngoka naguo rĩ, ũkaga o house station ĩyo ya kwao, ũkarũgama, ũgacoka ningĩ ũgathiĩ na kĩ na mbere na rũgendo. Mũgithi ũcio ũkaga kũu thaa thita rĩ, nĩguo ngoka, harĩa ũrũgama hau thaa thita nĩrĩo ngoka. Na rĩu nĩgetha menye kana nĩ ngoima rĩ, ũrĩa ndĩramũria rĩ, mũtĩ ũrĩa mũnene hau nyũmba-inĩ itũ rĩ, kĩmũtĩ kĩu kĩnene rĩ, ndĩramũria mũgekĩra handkerchief, mũgekĩra handkerchief ya white, handkerchief ya white, mũmĩkĩre wega handũ ngona. Rĩu niĩ ndoka na mũgithi wakwa, ndoka ngoka njũthĩrĩirie, rĩrĩa ngona handkerchief ya white ngamenya nĩ mwandĩkĩra. Magĩkena mũno, na magĩtũma mũndũ ũmwe mwanake ũrĩa kũhota agĩthiĩ agĩkĩra mũtĩ handkerchief handũ ĩkuoneka wega ũguo, nĩgetha mwanake ũcio rĩu agoka, we ũka ũtuĩke mũtĩ, ũka ũtuĩke mũtĩ. Rĩu agĩgĩũka mwanake akĩrũgama hau akĩnyita mũtĩ, mũtĩ ũgĩcurio handkerchief, nĩgetha mũgithi ũgĩũka ũke ũrĩone. Na no metereire, mekĩrire hakuhĩ kiumia kĩmwe mbere ũguo, na mũthenya ũrĩa wakinyire rĩ, ũtukũ rĩ, ithe na nyina magĩciria atĩrĩrĩ, handkerchief ĩngĩcoka yehere ĩgwe, mwanake oke akore hatirĩ handkerchief, reke ituĩkĩre ingĩ. Makĩoya handkerchief ingĩ magĩkĩra. No ũtukũ ũcio ningĩ ithe agĩthĩna mũno, akiuga rĩu ngwĩka atĩa, agĩtua rĩu rĩ, rĩu ndigwĩkĩra handkerchief, handkerchief yahota gwĩka atĩa, akĩmenya nĩ gũcaria kĩndũ kĩngĩ ekĩre nĩgetha ũrĩa one, mwanake one, oke one, we ũka wĩke atĩ. Mũtĩ rĩ magĩcuria cuka, we ũka kijana, yes, mũigũrũ mũhumbĩre, ũyũ nĩguo mũtĩ, mũhumbĩre biũ. Rĩu mũgĩkĩra gĩcuka kĩnene, gĩcuka gĩa gũkoma gĩa toro, makĩhumbĩra ũcio mũtĩ ũguo magĩkĩrwo wothe, nĩgetha mwanake ndakae kũmiss, akona ũguo. Rĩu na thaa nĩ ikwĩrĩire cia gũka, mũgithi ũkambia gũka, tatuĩka mũgithi, rĩu mũgithi ũgĩũka, rĩu ndũrĩ ũrahũra kona nĩgetha mwanake one, no rĩrĩa wahũrire kona mwanake onire mũtĩ wa white. Amen.
onire mũtĩ wa white akĩmenya nĩkĩ nĩ mũrekere mehia na agĩũka na akĩrũgama agĩkiuma gĩcagi gĩothe gĩtaũni ĩyo yothe nĩ mamwetereire makiugĩrĩria makĩambia kwĩna nyĩmbo mwanake agĩkorwo nĩ nyina na ithe agĩkĩria nĩarugĩirwo pilau na indo iria endete mwanake agĩcoka mũciĩ tũhũrĩre mũtĩ ũyũ rũhĩ wega ota mwanake ũrĩa worĩte ota mwanake ũrĩa worĩte ena kũu nĩ aririkanire na agĩcoka na ithe arĩa kũnene rĩ akĩmuona agĩteng'era agĩũka akĩmũhĩmbĩria akĩmuoya rĩu ũguo nĩguo tũrerwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ Ngai augĩte a promise of rescue atĩ promise of rescue Ngai nĩagwetereire kũu ũremereirwo Ngai nĩagũkũruta kũu no ũmenye kũrĩ mũthenya wa cira ũgakinya rĩrĩa mũthenya wa cira ũgakinya ũgathiĩ mwena wa ũrĩo wa Jesũ na arĩa mathondekeirwo gũikara kwega nĩ Ngai kana ũgathiĩ mwena wa ũmotho wĩna kahinda gaku ga gũtua itua rĩaku ũmũthĩ nĩ waigua ũhoro Ngai nĩakwarĩria na Ngai nĩwetereire na ũrĩa Ngai ekire rĩ Ngai atũmire mũrũwe kĩmwamba mũtĩ igũrũ na agĩkua nĩ ũndũ waku koguo hĩndĩ ĩrĩa wona mũtharaba kamenya ndĩ mũrekere mũthenya gocwo reke tũrote mũtharaba ũyũ rĩngĩ orota uge atĩrĩrĩ ndĩ mũrekere my sins are paid mehia makwa nĩ marihe mũthenya gocwo ndĩ mũrekere nĩ Ngai rĩrĩa wona mũtharaba ũkamenya ũguo nĩguo Ngai arauga we nĩwe etereire nĩgetha ũke kũrĩ Jesũ mũthenya gocwo tũkũrĩkia na rwĩmbo na rĩinagwo Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa haya reke tũine praise and worship please leaders reke tũrũgame tũrĩkie naruo rwĩmbo rũu na ũgĩtĩkĩra kũrĩithio nĩ Jesũ ũke tũhoe nawe ũturie iru kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtharaba-inĩ reke tũine please namba cigana rũrĩ screen nĩ andũ marona praise and worship nĩ inyuĩ twetereire mũndũ wĩtagwo Daudi nĩ atuire nĩwe ũgwĩka atĩa Jehova nĩarĩndeithagia ndirĩ kĩndũ ingĩaga anjaragia nyeki-inĩ nduru na maĩ mahoreru ariũkagia ngoro yakwa akandongoria na njĩra cia ma na cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake ona ingĩhungurĩra mũkuru wa gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra tondũ twĩ hamwe nawe thiarĩ na mũthĩ waku tũmaga makũke ũtarĩire metha hanene ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa
sukuma moyo wakwa wega ona onsugi itire iko ikatorera de nyumba ya Jehova. Tukoina rĩngĩ verse 1 only. Tukoina ya mbere na ũkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda gwĩtĩkĩra Mwathani atuĩke Mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, no ũke haha mbere nĩgetha tũhoe. Jehova na kuga atĩ ngũgĩkorwo wĩ hau na no wende gwĩtĩkĩra Mwathani akũhonokie, no woe guoko igũrũ nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Ko nĩ tũĩ kanitha no mĩaka mĩingĩ na nĩ wendaga kũhonoka, this is a good chance. Ngai arakũhe nĩgetha gwĩtĩkĩra Mwathani akũhonokie. Hena mũndũ ũkwenda gwĩtĩkĩra Mwathani mũthenya ũyũ nĩgetha Ngai amũhonokie. Wakorwo hatirĩ Ngai athi na mbere na gũkũrĩithia na kũndeithia nĩgetha tũrĩkinya hau ha kũmenya atĩ twarora mũtharaba ũrĩa tũkamenya Ngai nĩ atũkuĩrĩire. Ĩko wĩ na ũndũ ũngĩra tũhoere wa mũthemba wothe no woe guoko nĩgetha tũrĩkie na mahoya. Kei tũhoe nĩ ũndũ wa moko macio moetwo. Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, thank you nĩ twaigua kiugo gĩaku. Reke kiugo gĩaku gĩtũkinyĩre o mũndũ hake na o mũndũ atue itua rĩake. Thank you nĩ your promise atĩ nĩ ũgũtũhatũra kuma kũrĩa tũhatĩte. You yourself, you will search us, you will rescue us. Oh God, we thank you. Tarora andũ aku ndungata ciaku Ngai witũ ciĩna maũndũ marĩa makuĩte o mũndũ make, kana nĩ thĩna wa mbia, kana nĩ ndwari, kana nĩ confusion, kana nĩ addiction, mothe Ngai witũ nĩ ũmoĩ. Twamarehe harĩ we Ngai witũ nĩgetha we ũhonanagie ũtũhonie, we wonokagia andũ ũtũhonokie kuma maũndũ-inĩ marĩa matũthĩnagia. Na twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. God bless you. Amen. Thank you mũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩoka na hinya. Nĩ twarathimwo. Ngai akũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũhothi na tũgũtongorio nĩ Elder Peter Njoroge. Haleluya. Pungia mkono tafadhali. Mwathani agocwo. Praise God. Watu tumetoa tithe, tuko na tithe. Gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mwĩnakĩo. Ukai karibuni kwa altar. Ukai kĩgongona-inĩ inyuĩ mwĩna gĩcunjĩ gĩa 10 na mũrutĩire mũciĩ kwa mtandao. Karibuni. Karibuni, karibuni. Thank you. Karibuni. Wengine tusimame. Tuamini tuombe. Ngai witũ nĩ twoka hamwe na aya marũgamĩte maturĩtie ndu ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũmateithĩtie
kuoya gĩcunjĩ kĩa indo iria ũmarathimĩte nacio hĩndĩ ĩrĩa mathũkũmĩte mawĩra marĩa marutaga, nao makona nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciaku na gũkũmenya na gũkwenda nĩ megũka nyũmba-inĩ yaku na gĩcunjĩ kĩu, na nĩgetha Ngai witũ meheane, onakĩo gĩcunjĩ kĩu makĩheane gĩtuĩke gĩa ũtungata wa wĩra waku. Ti-itherũ Mwathani wĩ mwĩhokeku mũno, na ndwarĩtie ciugo ciaku ũkaga gũcirũmĩrĩra ũcihingie. Ũciandĩkĩte thĩinĩ wa Maraki, na ũgaciandĩka ciugo-inĩ ciaku atĩ we nĩ ũrĩrathimaga arĩa metĩkĩra gũka nĩ ũndũ wa gũkũmenya na makaneana indo ciao. Nawe nĩ ũrĩmaninagĩra maũndũ marĩa manangaga indo ciao, nĩ tondũ nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno cianangaga mĩtũrĩre ya andũ aku. Kwĩ mĩrimũ, ona maũndũ tũrona natural disaster, gũkagĩa maĩ o marĩa matũmaga tũteithĩke magatuĩka ma kũnyamaria. Ona maũndũ maingĩ Mwathani, ona mwaki nĩ ũcinaga na nĩguo tũrugaga naguo. Maũndũ maingĩ Ngai, no aya nĩ tũĩ nĩ tondũ nĩ mathĩkĩte nĩ ũrĩmekaga maũndũ mega. Ũhithe ona bamĩrĩ ciao ithagu-inĩ rĩaku na maũndũ mao ũmarangagĩre. Ona arĩa othe Mwathani maturagia iru rĩao mbere yaku na makĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa kũrehe icunjĩ ciao, ndũkariganĩrwo nĩo. Tũturanĩre hamwe nao ũtũrathime, no tweke wega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo owe Mwathani witũ haya twetĩkia. Amen. Niulize deacons waje wachukue vikapu ndio tuweze kuendelea na sadaka. Deacons, karibu. Sitaabudu Mungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, twakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Twaleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, twakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Ngai witũ, o tũgĩthiĩ na mbere na gũgũcokeria ngatho, nĩ tũkuuga nĩ wega. Nĩ ũtũĩ hĩndĩ ĩrĩa tumagaraga, ta rĩu rũciũ nĩ tũkoimagara mawĩra-inĩ, biacara-inĩ, tũgethe umithio nĩgetha tũtungate wĩra witũ. Na nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmenyagĩrĩra
nĩ ũndũ nĩ ũtũheaga customers, nĩ ũndũ nĩ ũtũhete mbura ya gũkũria irio, nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ mega ũtwĩkĩire. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũka mbere yaku tũtiũkaga moko matheri, nĩ tũgayaga indo icio irĩ cia gũcokia ngatho, na nĩcio ndungata ciaku irehete ciendeire, na nĩgetha onawe hĩndĩ ĩrĩa mokĩte mageka ũguo ũkamaririkana, makiumagara rũciũ na mĩthenya ĩyo ĩngĩ ndũkanareke mone ũru, ũkamagitĩra magĩthiĩ na ngari na njĩra ciothe magathiĩ nacio na magũrũ, Ngai ũkamagitĩra. Ũmenyerere ciana ciao, ũmenyerere endwa ao, onao mamenyerere na mĩrimũ na mogwati marĩa makoraga andũ. Ngai witũ, kiumia gĩkĩ tũkũingĩra kana kĩanjĩtie ũmũthĩ Mwathani, reke gĩtuĩke gĩa kĩrathimo kũrĩ o mũndũ wĩ nyũmba-inĩ yaku, ona angĩ me mĩciĩ Mwathani mahingĩrĩirio nĩ mbura, nĩ tondũ ya mĩĩrĩ yao maremwo nĩ gũkinya. Ũngĩmaririkana tondũ ngoro ciao nĩ ikwendete gũka marathime, nĩ wega. Rĩu indo ici Ngai witũ tũracitega kũrĩ we, ituĩke cia kũruta wĩra mwega wa gũtheremia injiri yaku. Mwathani weka ũguo, ithuĩ tũgũtuĩka ehokeku tũgĩcihũthĩra, nĩgetha tũrathimio na ithuĩ. Na tũrahoya twĩna wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, o Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Endelee kuomba kwa neema na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai, ona yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩikare through hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Beatrice wa Njogu, na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Tũkũhoya praise and worship matũtongorie na rwĩmbo tũgĩcokia ibuku. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio we, nĩ wambararĩtio. Wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Oh, Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio we, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Oh, Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio we, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Oh, nĩkĩo twakũgoca ona twakũinĩra, nĩ wambararĩtio we, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ